ona niĩ ndathima rĩngĩ. Happy New Year. Happy New Year 2022. Twĩrĩgaine mwaka mũkũrũ no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia faith na nĩ ũndũ wa Ngai gũtũiguĩra tha na gũtwenda atĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twahingũra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa Jumatatũ mweri 3 Januari mwaka wa 2022. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera na gũtwenda. Ithuĩ ti kwĩhĩtĩra atĩ tũkehĩta 2022 tũcemanie, no nĩ ũndũ wa tha ciaku na gũtwenda. Oh, we thank you, Jehovah. We glorify your name because you're so mighty. Thank you, thank you, thank you, thank you. Muthikiriria wakwa, good morning, happy new year. Nawe ndirehoka nĩ ũrarũgirie mwaka waku wega. Ũhoro ũrĩa wĩ wa bata mũno makĩria no tonga ũrĩa rĩu twĩ naguo twĩgwatĩire nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũrakinyithirie mwaka ũyũ wa 2022. Irathimo cia Ngai ikorwo na ithuĩ. Wĩtĩkio, tũkorwo na wĩtĩkio atĩ mwaka ũyũ nĩ wa kũhotana, ũyũ nĩ wa gũtonga, na tũgĩe na mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ nĩ tũkũhotana. Samoni ĩyo ndatiga ndaheo nĩ Pastor Ben, nowe nĩ akũhota kũmĩthothora wega, no nĩ ndanyita ũhoro wa faith. Faith is the currency of heaven. Faith nĩ ĩratũmire tũkorwo tũgĩkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũrehoka ona ciana nĩ tũgũcokia macukuru. Tũrehoka mwaka ũyũ ndũgũkorwo wĩ mũritũ, nĩ ũgũkorwo wĩ mwega, gũtigũkorwo na ngũĩ, nĩ tũgũkorwo maũndũ makĩhũtha, maũndũ magũkorwo me mega. Niĩ ndakwendithĩria irathimo cia Ngai ikorwo ciĩ nawe, wĩgwatĩre kĩu ũrerirĩria na accomplish kĩu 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 ũrarũgirie mwaka ũkiugaga narĩ korwo mwaka ũyũ nĩ ngũkinyanĩria, nĩ ngwĩka atĩa. Macio nĩmo maũndũ niĩ ndakwendithĩria. Good morning, good morning, good morning. Karibu sana, karibu sana. Happy New Year. Niĩ njĩtagwo Mama Adriano. Haya, nake mwena ũyũ ũngĩ mwena gĩthee. Haha mwena ũyũ ũngĩ mwena gĩthee. Rĩu ũrathiĩ kũ? Igaũka na gũkũ. Ndũke na gũkũ. Happy New Year. Happy New Year, ndũke na gũkũ. Happy New Year. No njĩra Happy New Year ikarĩte kũrĩa wĩ Meru. Andũ nĩ social distance. Nani ndĩrwo Itoktok. How can you go far away? And the bazoo is around. It's around. Reke mũndũ ikare gakonaga. Tondũ wake, tondũ wake. Tondũ Ngai nĩakũmenyereire. Ngai ndamenyereire wega mũno. Ngakena nĩ gũkuona. Yes, yes. Happy New Year, Kizangi. Happy New Year to you. Niĩ ona nĩ ndaigua kũrĩra. Ah, baby, why do you cry? Ndũngĩigua. Why should you cry? Maũndũ marĩa makabanĩte na mũthenya ũyũ Ngai. Yes, yes, No nĩ ũndũ wa tha ciaku. Ũkamenya mwana ũyũ nĩ mwana wa ngũria ikarĩre wa ndigwa. We nĩkĩo ũragia ciana cia ngoria iwe. Ũkamũiguĩra tha. Ona ahurutwo. Yes. Ahurutwo. Yes. Ngoma, ngoma ngamenya ngoma nĩ kĩhĩna nĩ mũhote. I don't know why. I don't know why. Hingo ciothe rĩ, karĩ niĩ ngoragwo ndĩ rĩrĩ lab testing ya mũrimũ wothe woka. O virus. Wa mwena omba. Virus. Na o virus. Virus yoka rĩ. Wa mwena omba. Nĩ ithuĩ twambaga kũng'etio. Ai ai ai. Na horo ũcio nĩ twarega in Jesus name. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ gũtirĩ nĩ tũgatuĩka andũ laboratory ya gũtestaga. Virus yothe yoka. Na nici na nici na mũnya tingĩ. No ici no ici cia corona. Ici ici ici. Niĩ nĩ twarega. Mwaka ũyũ na wĩtĩkie. Nĩ thĩna no tuge nĩ twarega. Na ndũretĩkia. Na ndũretĩkia. Gĩa na kawĩtĩkio. Na ũgĩe na mwĩhoko. Atĩ mwaka ũyũ ma ndũkũhaya rĩngĩ. Ndũgũtuĩka karabu test. Yes, yes, on the kanja kau. Tondũ icio ciarĩ nũgũ nĩcio igeragio nacio. Nĩ twarega atĩ we nĩwe wa kũgerio. Yes, yes, Na hamwe na mũthikĩrĩria witũ. Ũrĩa wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Yes. You are healed in Jesus name. Amen. Rĩu rĩ. Ndaiguire gũtũbua twĩna gatonye haha. Twĩna gatonye rĩ. Ngai wa matu. Yes, analytical. Na we ndũgakua. Analytical. Ndũngĩkua. Atĩrĩrĩ. Haya gũgĩũka ĩrĩa yarĩ hiũ. Gũgĩũka Delta. Ngĩmĩharagania. Gũgĩũka kawevu kangĩ gatamenyekire. Ngĩkaharagania. Kũroka Omicron. Ndĩramĩharagania. Atĩrĩrĩ. Gathero ka Ngai na riũa. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Wakũrindwo kana nduongire. Reke ngwĩre. Nĩ kũrĩ immunity ya mwana kuongithio. Na nĩkĩo ũrona irĩtu maregeithia hau ciana makahe ciana maĩ na iria rĩa kũri na wĩna iria. Kuongithia nĩ kwega mũno. Haha tũngĩcoka harĩa kĩhumo rĩ, from the basis and the horse's mouth. Ũkĩigua. Ndiongire wega ũndũ ũngĩganwo. Kwarĩ na hahũ. Kwarĩ na hahũ. Ũkaigua kwarĩ na hahũ, kwarĩ na hahũ. Ũhoro ũcio nĩ ndĩratarĩirio wega mũno, kwarĩ na hahũ. Ũndũ mwana atangĩgakindĩirie. Nĩ ũndũ wa kũthukathukwo. Gũthukathukwo mathabarĩ na kũ na kũ na kũ. Nĩ mũkũrũ nĩ athamire, nĩ orire. Ũthiĩ gũkindĩra. Nĩ atigire ciana. Ũthiĩ gũkindĩria harĩa ũrĩaga ũrayagĩra wega rĩ, ningĩ no mathabarĩ. No mathabarĩ. Now, hagĩkorwo muongere warĩ thĩ gũcoka ningĩ kũbangabangio na kũbangabangio ũgĩtũma kĩũndũ kĩu gĩkorwo immunity which is in the body is nowhere. Rĩu ũkona rĩrĩ kĩona gũkona kamũrimũ ka virus goka rĩ na mwena ũkoragwo na nĩ virus mũno ti kĩndũ kĩngĩ. Kaũthũka harĩa ndĩ. Ũkĩmenyerera nginya mũkingo. Nĩ mũkingo nĩ virus. Mũkingo nĩ virus? Nĩ virus. Ngai. Ũmenyerere. Mũkingo ũranindwo ĩkĩrwo barakoa? Ũranindwo barakoa. Ũranindwo barakoa baba. Nginya mũndũ akoragwo na barakoa. Na onakorwo nduongire na harĩa rĩ, tondũ he mũtumia ũgĩaga mwana ona akakua agatiga kana ona gatarĩ konga akaga kuma hiyo na theatre kana kuma labor ward kũrĩa wega. Yes. Rĩu we rĩ wanyona na maĩ gũkũ rĩ ugaga nĩ ithitũ ndĩranyua. Nyua tũmaĩ twa ndagĩkundia maĩ wangundĩtie hau marũrũ. Tukanĩrio hihĩrwo maĩ ma macungwa matukanio na ginger. Ĩtĩkĩra kũrĩa manyeni, ĩtĩkĩra kũnyua maĩ mahiũ. No rĩu waimĩra rĩ atĩ wĩ mũthuri wa kĩama atĩ we no ũnyuire hĩa igĩrĩ cia mũratina rĩ ndũngĩaga gũkorora. Hau ti kũrumana ũrarumana. Onongo harĩ ona mataro rĩ, onongo no ũratara na rĩ. Ona kiugaga thai rĩ. Please, rĩa manyeni. Ndũngĩtara no ũtekũrumana. Kũu ũranyonire atĩ handũ hanyue maĩ ũrangũra na hĩa ngĩinaga biriringa. Arĩa turako wĩna John Cena. Ĩtĩkĩra kwamba kũrĩa manyeni rĩu. Twĩna John Cena na gathe. Na indo itarĩ ngonyore na matunda. Nona cuba ĩno niĩ kuma Januari nginya Januari ona nĩ ngũgayagĩra maĩ. Ona maĩ nĩ ngũkũgaĩra. Nĩwanyita? Ĩtĩkĩra rĩu kũrĩa wega. And then your immunity is gonna be okay. Rĩu kwĩ heho ũkaga haha ta mwanake ũhingũrĩte cati nginya mũkonyo. Ndũĩ nĩ rĩmwe ũtandambũraga ngona rĩrĩ reke njũke itarĩ cati. Ona Ngai agĩgũteithagia no nginya wĩteithie. Mũndũ no nginya eteithie we mwenyewe. Ndũngĩgeraga bara gatagatĩ ũguo atĩ nĩ ũrĩa ũribaicikaga atĩ ndũkũhũrwo nĩ turera ĩgũkũgũtha mũno. You need to use your common sense this year. No onongo no ũrarumana rĩ no njuge atĩrĩrĩ ũrĩ ona point. Yes. Tuthe aratara aka mahurukite gĩtiribũ gĩkĩ. Ĩni ũkaigua ũcio nĩ ũcio nĩ ũcio nĩ thiĩ kwanja kĩheo kĩu. Na imenyi. Ndũrenda atĩ ndũrenda gũthecwo cindano. Tondũ mũhara no nginya wambe ũrekwo ume ũyũ ũraingĩrĩte. Yagwa rĩ ĩkamba ĩkahora ndĩkamunda mwaki. Tondũ ta rĩu ingĩthecwo ta rĩu rĩ. Ikia thari. Gũcakab. Wĩheta nginya mweri 15 ĩ ũhurwo booster. No na tũkĩaragia. Kana wĩ mũtumia mũritũ hũrwo booster, kana nĩ ũrongithia hũra booster. Acio nĩo mathomeire wĩra ũcio tũtige gũtuĩka imenyi. Ndũngĩmenya maũndũ mothe. No no ngĩrora point wega ũkarora point wega rĩ. Ta rĩu tiga ndathecirwo cindano icio cierĩ rĩ. Ũguo ingĩrĩ. Kĩ kĩragũthe. Tũngĩrabatia bendera nuthu mũringoti. Ũngĩrauga atĩa gũkũ mĩtambo-inĩ? Oh, but we thank God. Wĩmenyerere, wĩmenyerere. Kwĩmenyera gwaku rĩ, ti baraka ũtekĩraga. Nĩ kũrĩania ũru. Koguo thĩna nĩ rĩrĩ wauga immunity. Yes. Mũrĩre wakwa. Yes. Mũrĩre wa mũndũ tondũ ndĩrekĩra barakoa na ndĩ mũthece. Na nĩ ũra sanitize. Matunda no cindano igĩrĩ. Matunda ndwendaga kũrĩa. Athuri nĩguo metuaga gũcanũka. Rĩu no wagĩthomithia. Arũnja. Maĩ ũnyuaga warwara ũkĩnyua ndawa. Ndũnyuaga. Kayo na Roger ndaturumaga na itata. Ah, ndanyuaga nĩ ndĩrakwĩra. Ndũrenda kũnyua carrot juice. Ka carrot juice. Ũkĩrĩa irio nĩ ũraruta nyanya ũkĩnegenaga. Ndũrenda kũrĩa irio ciĩna nyanya. Na kau no amenya wega. Ũrenda gũtũ, mũtwe. Ngai ũrenda ndigane na mũtwe. Ndũgĩtukanie. Ndũgĩtukanie na terere. Na terere na tũnyeni hau ũguo. Na maĩ ũkanyua mahiũ. Na maĩ mahiũ ũguo. Na ũgatiga kwĩhũrithia heho mũno. Harĩa turakũ nĩho ũkoragwo wĩyanĩkĩte. Kwĩyanĩka ũguo ngiuga atĩ nĩ kũhorera. Gũthondeka njũgwa cia K24 plus. Rĩu no nginya ũhe mũndũ akĩambia Ona ũgĩteng'eragia ciringi we jipende. Nĩ sawa. Kwĩyanĩkĩra heho. Yes. Kũrĩa wega. Yes. Tũraga gũkũ ũkuĩte ngathĩti ya wathiĩ ũĩ atĩa na ndũrakua gacuba ka tũmaĩ tũraru. Na ngathĩti nĩguo nguanĩrie na maitho. Na maikroboni ĩno nĩ thumu. Kwanja ta gatonye ndangenirie. Gatonye ndangenirie. Kwanja no uma haha. Nĩ kĩngĩ. Rĩu reke ngwĩre. Ũrĩ ũkemenyera kidogo. Haya tamba ũtige. Arĩa ndũĩ nĩ hĩndĩ ndanjia kũnyitithania. Andũ arĩa na ndiĩ nĩkĩ thiaga wiki igĩrĩ wiki ithatũ ngongongora arĩa marahũkaga rĩ gũkũ tondũ rĩ nginya ũrarĩ mũrwaru ndũngĩnyita rĩu kuma gatonye na kĩngei na nĩ wĩra ngĩũka ũrĩa ndĩrauga hana na nĩ ũĩ nginya na njarwa tũrarĩ kuo last week na ndwokire nĩ ũraikĩtio igũrũ tũrahurũkia mũthuri ũgwĩtwo Watorithe wa kĩngei ahurũke ũhoro. Nĩ wanyita rĩu ũguo nĩguo kũhiana rĩu tũcanjamũke thutha ũcio nĩ hagũka Gathaia Dennis Kĩrĩa ke ngwĩre na ngoni ngĩambata haha ũũ rĩ ndoria nĩ security mũrĩega ndamũria mũrĩega. Happy New Year. Happy New Year. Twakĩra ndamera atĩrĩrĩ ndamũria atĩrĩrĩ kanini kega na Wandaro rĩ nĩ maumire studio tondũ rĩu andũ aranjokia raini tona ngĩũkona ngari rĩ ngari matatũ rĩ nĩ ĩraria kameme no ngaigua ũcio nĩ kanini kega na Wandaro makiarahũka ndiĩ rĩmwe nĩ ndiganagĩrwo ngakiuga haĩ thuru. Karibu sana. Good to see you. Ngai nĩ mwĩhokeku. How has you been? Very good. Na nĩ watungua wakiumia tũmakai. Tũmakai ũguo ndĩrarĩ mũkong'orie ũcoke uge nĩndongerera. Aca nĩ mwega. You're looking very good. No nĩ haha gwĩtĩkĩra rĩrĩ wona nĩ gũthiĩ ũrathiĩ rĩ ũgakaburia gũkaburia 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 atĩ waiguire atĩa? Ndaiguire vua haha gũtũ-inĩ gũkũ kwa left. Ngĩigua mũtwe rũhĩa rũrũ rwanjia kwamba na nĩ mwena ũmwe na thimũ kũhutia guoko ũguo haha mũnyiginyigi nĩwona kuma haha mũnyiginyi ĩtagwo spinal whip. Spinal whip nĩyo mũnyiginyigi kuma haha wabla wabla gata nginya njohero kũharũrũka nginya njikarĩro nginya haha mũting'oe warĩ ũkĩrengeka ngĩigua gathithi tũmaĩ tũraikũrũka ũguo gathithi harũrũka mũbuto-inĩ. Na mũrimũ wĩ matharau because because maĩ maya maharũrũka rĩ ũhoro ũcio watũmire njage kwamba kũinũkanga niare Oi Ngai niare. Kũniara gũkũ rĩ nĩguo niare nakuo rĩ kũraniara mangĩ makau makauma so ngĩingĩra kũrĩa Wacirũ kĩoro ngĩhinga ngĩanĩka mũgutho ha ũkĩhura ngĩcoka ngĩanĩka mũgutho hau mũrango-inĩ. Yes. Ĩyo mbio niare maĩ marĩa mekũharũrũkĩte. Na Ngai niĩ nĩ atharĩte. Niĩ ndarĩ mũciĩ. We warĩ guo? Ona rĩa mbere mwarĩ na mũcima. We warĩ gũthara watharĩtwo nĩ Ngai. Ngai nĩwe ndĩ na mwana mũnini. Hau hau hau. Hau nĩ Ngai. Nĩwe mũthuri wakwa. Ithuĩ tũtarĩ atumia rĩ. Ngai itũ nĩ Jehova. No ĩ. Ngĩthuria ngĩhuria hau ũguo. Ũkĩniara. Ngĩniara wega. Ngĩniara we nĩarĩte ũguo rĩ. Nake soja rĩ agĩoka nĩwe kaningĩ kĩ. Washroom. No ndiamenyire kana nĩwe kana nũ. Rĩu ũrona marundurundu. Na hĩndĩ ĩyo tondũ ngirĩte ki ndikamenyeke rĩ. Akĩoya mũgutho. Ũgĩtwarwo thito. Ũikarĩire kĩoro. Agĩtwara. Ni tondu ri he nguo ci nĩ ũndũ wa haha. dizziness. Ĩraigua kizunguzungu. Ĩraigua kizunguzungu. Akiona atiriri nguo ici rĩ cigũkũ cigũigwo kũ nĩgetha ngohe mwene agoka acio. Oh my goodness. Yes. Agĩtwara thito. Agĩtwara thitori. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩndeithia tondũ oire na athiĩ. Nĩ gatonye. Na harĩa ũngiuga mbure ndũtirĩ mũndũ ũrĩkũ. Nĩ gatonye. Gatonye nake ũcio ainũka. Na ngathĩti ciothe ndũ tigakua ciothe. Na ndũ ngathĩti nĩ njega ndũ no ĩhotore njohero-inĩ. Ũhũragĩrwo nĩ Media Max. Athiaga nacio ciothe. Na nĩ ngathĩti kwa ndarĩ na ĩmwe nĩ njega. Tondũ ũngĩhotora haha ũguo. Benji ĩmwe na ĩno ĩngĩ rĩ. Yes, ũnyitithanie ume. Wethe mũbuto. Gatonye nĩ aroneka. Rĩu nĩ njeterere mũndũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩ nyitwo nĩ bata ngore kũndũ kũrĩkũ. Kũu. Rĩu no eterere Maathai, Amilele, kana Aimo, Akalenjini kana gũkũ Meru. Rĩu mũndũ wĩtagwo Tĩka rĩ. Nake Ngai akĩmũteithia akĩnyitwo nĩ bata. Akĩnyitwo nĩ bata. Akĩringa miujiza. Ũcio nĩwe tũgũtũrĩra. Agĩũka. Kĩu nĩkĩo kĩama. Kĩama kĩrĩa kĩaringirwo mũthenya ũcio. Wĩ mũrwaru. Ndĩ mũrwaru. In your lowest moments. Yes. Yes. Agoka o kũrĩa ndĩrĩ nĩkuo enda kũingĩra. Kũingĩra. Ngĩmwĩra kwĩna mũndũ ndarĩ handũ hega. Ngĩmwĩra akĩnjua akĩũria no. Athuri na andũ nĩ faster faster. Faster faster. Akendiru nawe. Kũhanga gũkũ agĩkora soja. Mũbuto harĩa wĩigĩtwo rĩngĩ ngĩreho mũguo. Kĩreherwo mũbuto. Kĩharũrũka. Kĩharũrũka mũbuto. Nginya thũgũnũi. Gũthiĩ nginya pasi. Ũima. Rĩu nĩ gwakinya rĩu ti thaa cigana ma. Rĩu nĩ kĩndũ ndakinya kĩndũ thaa thita cia ũtukũ. Cia ũtukũ. Rĩu nĩ gũkima mũcũgũcũgũ hau ũguo wanjirũ warũrie. Maĩ. Mũguo ũguo. Yes. Wendoka wega. Mũthenya ũngĩ ũka thibitarĩ. Yes. Ikio nyamu iniũrũ. Hambo harũkio nyamu ĩmwe iniũrũ. Ĩkiuga atĩa? Harũkio amwe makĩona ngatiguo. Ĩno ĩngĩ iniũrũ rĩa right. Gathe, why isolate? Why isolate? Why isolate? Rĩu nĩ gũkoma wĩika. Yes. Rĩu nyũmba rĩ, aya nĩ acokire kĩrĩa? Nyũmba niĩ ngĩthiĩ ikũmbĩ. Ikũmbĩ. Nĩgetha rĩu ũikare kũrĩa wĩ nĩ hiti. Kwĩna hiti. Nĩ gatirica-inĩ. Siamuki na siamuki. Oi. Tong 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 tong. Ngamera mũngĩraga ũguo ndĩmũĩ mũno mũngĩraga ũguo. Gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ngakoma. Yes. Ngĩthiĩ kũnyita raini ngĩigua husky. Ngariga karengeti. Ngokĩra ngorũra ikũmbĩ ũkorũra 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 gacoka toro. Tondũ rĩrĩ mũraika arataima rĩrĩa wakoma. Oi ũkũhurie. My God. Arabu mũraika ũyũ rĩ nĩ different na ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ Mũabirika. Ndũramwĩtĩkia. Ũcio angĩ arĩ kĩmũthũngũ nĩwona ũguo kĩmũthũngũ ũguo ma white. Ũcio no ũmwĩtĩkie hanini. Ũyũ nĩwona nĩ ta Joel Mũcembe akahĩnja hani. Na githĩ ti ngoma. Ĩyo akĩrĩ yo. Wĩrire ũkwenda We ũngĩona mũcembe rĩ. Ĩyo nĩ ngoma. Gũtirĩ kwarĩrĩria. Tondũ rĩrĩ ona tũkĩonaga Jesu arĩ mũthũngũ. Yes, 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 yes. Tũkĩonaga arĩ mũrũ mũno. Niĩ ndo thinema nĩ nyonaga. Na njuĩrĩ ndaihu. Rĩu hana mũcembe. Yes. Nena njuĩrĩ no ti njanũre na nĩ nyũmũ. Nĩroneka nĩ nyũmũ. Ndĩramũikia ritho ũguo ndĩramũikia ritho ũguo. Nĩ Lucifer werehete. Arabu ĩ. No menye ona ngoma endaga indo iria njega. Cindwe. Tamaka. Arabu rĩ ndarĩ na mathagu. Nĩ tathi mũgũnda e kĩndũ anyitĩte tarĩ hũma. Aranjĩra atĩ ndĩronekana nĩ Ngai ngona aca Ngai ndangĩhũthĩra mũndũ. Ciĩtagwo hallucination. Ngai no ahũthĩra mũcembe. Ciĩtagwo hallucination. Nĩ Lucifer. Nĩ hallucinations. Arabu rĩrĩ ena rĩ skin tight njirũ. Ena baika. Njirũ. Arabu no aikarĩte ũguo. Ngacoka ngarigwo atĩrĩ Ngai no atũme mũndũ wĩna kĩraikũ tondũ he kĩnyamũ aragucio ũguo. Mũthogoto. Nĩ rũkũ. Niĩ hakiri ciakwa ikanjĩra atĩrĩ. Agwĩtaga atĩa? Hoe. Sorry. Ngiuga haha. Gũtirĩ itathekagwo no rĩu rĩ. Pole sana. Ũyũ nĩ mũcembe ũyũ. Ũgĩũkĩra. Ukira papa papa gukira uguo. Ugaikara thĩ. Eni thikũ ya kerĩ nĩ gũikara tawa atirĩ kũhoria tawa. Atirĩ kũhoria thitima. No menye mũrimũ o wothe nginya igego wĩhaga ũtukũ. Ona mwana ahiũhaga ũtukũ rĩu ũkambia gũteng'era ũtukũ. Mũrimũ nĩ twarega. Wĩ day 2. Day eni mũthenya wa kerĩ. Rĩrĩa wanjethaga. Rĩrĩa kuoya ũtukũ biũ kĩndũ thaa 7. Ndaimaga gwa Kengei. Yes. Ndonire mũcembe njikarĩire haha nda. Athore ngoro. Na areka atĩrĩrĩ no no ũkoragwo na rĩrĩ ũngĩtua gũthĩnja ngũkũ rĩ no amba kũgũthithia karũhiũ hau ngingo-inĩ ũguo. Nĩguo agũthithagia haha ngoro-inĩ kagũthithia ũguo kagũthithia ũmwe. Nĩ hallucinations and it's real. Na hĩndĩ ĩyo rĩ no igua kwĩna nduma ritho rĩake rĩhana toci nĩ ũramuona rĩakanĩte gwakana ũguo arabu nĩ aratheka magego mahiana ta ma Jackie merũ biũ ngaigua nyama nĩ nyoneku. Matithama tamaka nĩ twarega tũkĩregaga mũndũ nĩ athecwo cindano. Mũndũ nĩ athecwo cindano. Reke mũndũ athecwo cindano nĩgetha rĩrĩ tũharĩrie maũndũ maya. You made it through. Nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Ũrakĩoneka mwega mũno. Rĩu ithuĩ tũthiaga nginya thaa cigana? Tũgũthiĩ nginya thaa 7. O nĩguo Sir James maingĩre na Cibo Kanyonga. Happy New Year. Na irathimo cia Ngai onawe. Amen. Ikume thutha. Amen. Na kĩrĩa ũkwenda na wĩrirĩrie nĩ ũkwĩgwatĩra. Nawe Ngai akũrathime. Na gĩkorora kĩu ona ingĩ nyingĩ cia asthma na gũthiaga show station ũgakororaga. Igua. Nĩ twarega. Icio nĩ twacirega. To no ciũkaga karaini-inĩ kau. Na ũrĩe wega. Mũndũ wothe wĩ gĩthĩna kĩu gĩa gĩthũri asthma maũndũ ta macio koguo nĩ twarega. Nĩ tũnyamũ tũu ũikagia mũhuko tũ inhaler. Twakĩrega. Atĩ ũgathiĩ ũgĩkaga hui hui atĩ nĩguo ũgaikaranga hui. Hui hui. Twakĩrega in Jesus name. Na wĩtĩkĩre gũka rĩu tũinage nawe rwĩmbo rũrũ rwa Ngai. Tũranjia rũrĩkũ? No rĩe wega. Tondũ rĩu wanjĩrire haha kũrega kũgoca Ngai. Hau nĩho ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mwena-inĩ wa Jesu. Reke tũmũgoce hingo ciothe. Gũkũ ũngĩ tũkeringĩrĩria. Gũkũ ũngĩ tũkeringĩrĩria. Nake Ngai agatuonekanĩra. Kabisa. Rĩu ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ ũkũnjĩra resolutions ciaku cia 2022. Exactly. Ona niĩ nĩ ngũkũhe ciakwa. Nĩ nyandĩkĩte na karamu ka green. Na maũndũ magakorwo me mega. Akĩrĩ chonjo. Karibu sana Kizangira. Asante sana, karibu sana baby top. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarigirie gũkũ na Mansaimo. Ndĩraigua atanandwarithia wega. Ona ũcio ona kũikuhĩha ũguo rĩ tatarĩ njino. Mũrumani rĩwe tũrarutaga nake. Tũratwara ũguo mathaa 5 na ndarahũma karagita ka wĩra. Niĩ ndiendaga rĩmwe mwĩ nake mũndũ ũcio rĩ no akũre nĩ ũkũhikia. Mũcoke akũhikie. Anjĩra ona nĩngũkũhe kana ta kata. One. Kata rĩrĩ nĩarongithia. Kata nĩarongithia. Mĩeri ĩrĩ coke ningĩ wona nĩagũikia nja. O nĩguo ahiana? Njiguaga. Ũcio ũtatiga. Njiguaga. Ndĩramenyagĩrĩra mũno ndĩraimaga nyinũkĩte. We watige hema ngorwo nĩ mũkũruta wĩra nake. Ũgacaba wĩra. Ũhoro ũcio ũgathira. Na nĩ araigaga atĩrĩrĩ, nĩ araigua akĩenda gũcanjamũkaga nawe atĩ ũmũthiage hwainĩ na kata. Nĩguo ndĩraigua akiuga. Ũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ angĩaria atĩ ũrĩa ũngĩ e mũrwaru ũguo. Ona pore. Ona gĩkombe gĩa thubu areaneanĩra. Anjĩrire atĩ wĩ mĩaka ya gũkorora. Igua, ũcio nĩ mũndũ, ũcio nĩ mũndũ ũrakwendera mawega kweli. Mĩaka ya nũgũ, mĩaka ya nũgũ ya gũkorora. Mĩaka ya nũgũ ya kũhaya. Oh my goodness, we thank God. Rĩu nĩ gũcanjamũka. Ona ndiakena nani Ngai nĩ akũmenyereire wega. Amen. Na ũgacoka haha wĩ mũgima. Oh, nĩ ũranyona? Yes. Ũgacoka harĩ ũndũ ũkĩte ũguo ũkahana ta ũmũhũre bathi. Thithi ũkahĩtũkĩrio bathi ũguo ũguo. Wekĩra ũguo ũgacoka rĩu wekĩra. Ũrĩa wĩkĩrĩte rĩ ta rĩu ona ũrĩa wĩkĩrĩte no amenya guoko nĩ haha. Ona guoko nĩ kwĩyarĩte wega. Nyama cia handũ handũ nĩ ciarĩte. Nyama nĩ wĩharĩrie. Na ĩkeyara. Ĩni ũkĩhana kĩrĩa wambui ĩno gwĩtwo ngumutha. Wambui ngumutha no mĩakoragwo ĩyarĩte wega. Gĩcunjui kĩayo no na thamaki mwena nĩkuo thamaki ahana ũguo. Hips yayo wambui ngumutha ũguo. Thithi wayo ũguo. Nĩ Ngai. We thank God. Akũhe riri. Nĩ Ngai. Ngai nĩ mwĩhokeku hĩndĩ ciothe. Yes. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ Ngai. Weekend wĩrĩga gũkũ rĩu mweri cigana? Ũmũthĩ nĩ mweri 3. Okire mũthenya ũmwe. Ndokire mũthenya ũmwe gatwĩna gatonye rũcinĩ. Na gũtirĩ gacai kae gũkũ ona kĩ. Mũthenya wa kerĩ wĩkorora. Gacai ge mũthenya wa kerĩ ngĩko na nĩ ũndũ wa kwaga irio icio cia rũcinĩ. Mũnene witũ rĩ. Mũnene witũ wa gũkũ ndendaga kũmũhũrĩra thimũ. Ĩtagwo atĩa? Etagwo Ken Ngaruiya. Ĩĩ, ndendaga kũmũhũrĩra thimũ auge atĩrĩrĩ, athuri arĩa maroka tene magũthwo gaca, magũthwo gacai nawe. Ndarora mũthenya ũyũ ũngĩ ona ndiatindie ngĩkĩwĩtia. Ngiuga gatonye nĩ asurvive ũrĩa gwĩ survive. Nĩ asurvivire. Ũcio arĩ gũkũ nginya ndamũigua Saturday Sunday. Nĩ ararutire wega wĩra wega, nĩ arageririe. Nake kwenda wĩra. Nĩ endete wĩra mũno. Kaĩ mũcokeria mbeca. No ngĩona kĩngire.